Oyo igayathi gwika campaign igeka maundu mau kugaga ri tuiretu kaingi mirimo ta chlamydia ndiri ndariri gonorrhea no ikige no hari mutumia ni ikaranga gukira mundurume andu aya no riria makagia miciao mende kugia ciana matikohanda to infection iyo ethire yahinga fallopian tube kiheria itumbi rikagerera mirimo ta ino gwito herpes kaingi ndiri ndariri igia ndariri ria mundu ciagia tuthundo na tugathira. Well, you need nuisance by itself. No soke menya HPV, human papilloma virus, riu ni higwa gugithie. Na ti ati ni mundu ati tondu wa mukorio ngira kiga gio ciarie mundu rume ati na githundu ati hau niho HPV iri. Kaingĩ mundu rume akiga HPV omothe no anine miaka igana na atari agia na what. Ena karia. Dikari ene bo karia tondu akena virus iyo ikirio mwiri. Na ingira hari mutumia most likely ako immunity yake ti njega mutumia ucio ni akagĩa na cervical cancer. Wambe wĩurie ni atumia igana nini mathiaga gwĩkwo pap smear. They are very no, it's a very low number. So no akagĩa cervical cancer rĩngĩ akorwo mũndũ mĩaka twerie kinya 30 tugakorwo na thĩna. Mĩrimũ ĩno ĩkuo na ti ũmwe kana ĩrĩ yothe nĩkĩo rĩigua nginya syphilis ĩcokete na rĩnji ĩmwe nene mũno. Tegatego Isokete muno na onogera data ihoda iriga ya atumia ke syphilis kuma 2015 ginya 2020 or 2019 ya thire ya barere ya idaburete ria maroka na ni ria muranyita magiuka toni mokire kugia ciana ya ria mena ku matura-ini tatwira ati ginya tomande cie kuona isokete na nda pubic rise ni isokete ni sokete niki no aganu ni kana giko iko be a combination of both the we ndagĩtarĩ no maku reke tugaitwire okuo ni kuri andu maregiteire hanini tondu matiratukanaga muno no riu ni maragitukanire wega ati macirutaga lonjengi ire kuo tariu angecolonize kana scabies ni aguthie na akome gitanda kiu na mundu ungi macuka macio akomere anyitwo monkeypox ire oku ndionetwo Kenya Kenya ndionete Kenya ndibukite most ndiga tugudu othe uguthie lonjengi ati arindukia monkeypox ndigwite ikinyete Kenya no nakuo no iri ikinya tondu iragituika kuria mitugo iria iratuma monkeypox igithie na mbere na mitugo iyo iri Kenya koguo ni iri ikinya tutingia isolate asa uria covid yatwonirie tutingia isolate tikatoke horo ariri covid-19 kundu kwina heho riu tungirota micemani ona kuria tuthiaga andu matiatumira methiki microphone ni imwe gutukana riu wahota gukora positivity ya covid iri iguru na njira nene muno tugithie kwihitithia candidate ucio uraino horo wake wikore ona ndugakorwo muoyo no waku covid-19 ugira atenda na muno urakora riri mama nginya mutumia wina kana ka ngenge angethetie mucemanio-ini gatagati-ini kandu hena handu ndironaga mbica mwana arageri nyina ni aringikire mwana ararira ari iguru anyititwo ni andu nyina ni ararangirirwo na thi angetheire mucemanio ukeuria hiya kumagera ni undu wa gwika ate kuri rika inini ukumera ate on ati ona kwina siasa na muno kwaja mundu hiyo na mwana urongithia ekende mere ati covid ire kuo na ndire kundu ethiete na no iragwatanio na covid ti murimu mwega ni murimu gukuraga especially ungikorwo ndwaheirwo vaccine nduninite vaccine ciaku so andu ni mabatie gwika uria ministry ya health irera andu mekire mask matige gu crowd uguo tondu ni kindu covid nyitithanagio na mihehu na air I mean mihehu so ni mabatie kwaga gukuhaniriria uguo muno na tare gukuragira giki cold season ni kwambata tondu niguo yendete kwambata hindi yo so andu megitire matige gukuhaniriria muno mekire mask matige gutinda makihutania
magethamba moko uria tutuire twiragwo ni Ministry of Health tondu ni kunina andu nie njuthagiriria imwe campaign icio ngona uria andu mari ni uthia nie ndingithie campaign ndingithie campaign ni ngamenya uria ngathura no ni wiroragira kono uria maundu marathi ngaigua tau ni umenyete no gaikiria ni ureketie gutua hau ni nduite koguo urenda kwira andu to nginya umire tondu andu ni mareketie tau ni hari ande ndungituta ikugeithania andu macokereire ndagitari ngeithi urageria nginya rimwe kuhitha guoko uguo mundu no ari kure wewe rehe ndathecirwo he moko tiga na nduke uria tiri ni mundu kai ndike aragora ati niguo geithanie ngeithi ngeithi andu matire maramenya ati covid iri okuo na methi tau ni yakwa kai ndwarire yakwa iri okuo covid akwa ndira yaku na toguo ndagitari anjira twerana ni kuragia strains ingi njeru ironeka thi yothe koguo tutikinyete muico wa covid niguo twikirie ino ikuo nawe hana atia iria ikuo ni iria yonekana the news variant iretwo BA5 ni iria yonekanite China maringo mweri wa 3 they had a lockdown na ni irahaica muno na rate nene actually in US as well na ironekana ni mutation ya Omicron tondu ni ira spread na rate imwe nene muno now ugira US na China ni mekite vaccination ya order cio meiguru gutukira na kunene muno na so ni marona at least reduction hena overall reduction ya guthie thibitari na guthie ICU riu kiria kiramakia World Health Organization tondu ni kurigwo ingithie kuria gutari njanjo thirikari ni irutite wira mutheru irehete njanjo to a point ndio ni anga ni milioni cigana cirorete ko expire andu maregire matiganire nacio at the same time twi season iria riu covid yo gudagitari araiga ya go spread so keyuria atiriri ingihitie yuke guku ri tungika ate na tuona hathara iria ratigire cianare nitubati gucitwarira mask iria ire kana ona iria yathi cukuru me I'm looking beyond covid TB ciekuo mirimu no TB eko influenza ekuo ni ndireciria up to riria thirikari ga declare riu no citiga handu hothe hena kiungano either ni thukuru kanitha micamani weno we ugita mucamani wagiro ni gukua mask enough andu acio maheo yagiro ni gukorwo in microphone icio already no ni ciatuikite tene mu sterilization they are very super spreader no sterilization no nyona kumwokona ni ahuhirio ikanengerwo no ni athondeketwo ati ni thiraga kweli itondu gukwa ndukwanja ati ti maria magaikia okure okure iguru wa kirori ndiga ni giteragia no ndirona koingio kona ni ahuru kana ingio kona mu ni akirite na gake no ito no ku yaku I do think yaku ire mutigatumire especially muteti level ya kunengerwo microphone tu andu othe makinengera gori I think you can ukorwo wina yaku to go system igukenya yaini na nyonaga nengania yo kangania na umeke atia no kwimenyerera ona acio no mathiki mekire mask wagiriro irrespective of who you are mask no wagiriro no ukorwo gikorwo ibone jiganu ka twekira ithato mwene jiganu as long as ni quality jiganu in layers jiganite ri ni jiganu utawe yaku ne jaga akwajiragwo ni 4 layers okay jaga koguo andu bethambe moko mekire methiki na social distance na matige kugeithania na me sanitize yes. Haya tuikerie tuna ndagitari Jane Wakahe na ndagitari Kimuri Njenga tucokera tukithie na mbere na horo wiki policy tukwaria nginya horo wiki ati mirire no ndi mucokereria ati tukuguide ati debates iciroka gutigirira ati policy no negekirwo thiini tondu andu mararia tu horo wiki ngaragu horo wiki economy no matiraria horo wiki mainia na ugima mwega wa mwiri tuwena mundu rauga atiriri kana candidates ciothe ikamba guthimwo covid okay ni ndo wake ya kuonania
kuonania kana moke mena certificate cietagwo atia iria mundu aheo njanjo nĩ kũrĩ certificate moke nacio ĩrĩ njĩra ya kuonania they are responsible citizens. Na ruo rũcio rũu rũngĩ amenyita nĩ kũgĩa gũthegea tondũ nĩ kĩonereria nĩ abatiĩ gũtuonia nĩ ndaheire njanjo na nĩcio ici no kaingĩ nĩ magĩte aingĩ nĩ ngwĩciria nĩ magĩte tondũ atĩ mena mawodi kwao mĩciĩ nĩkĩo mĩtũki ya oxygen yake yothe moire magĩtwara mĩciĩ marwara onaga mũndũ akora ciumia igĩrĩ agathiĩ akahuherwo oxygen agacoka we nawe warwara ukambĩrĩria gwĩtana mĩcemanio thĩinĩ wa itũra tũikĩrie tũcokere kahinda gatarĩ haraya. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Riu uraririo niki? Uyu niwe ndacagũrĩire mũirĩtu wakwa. No ningĩ karani ehithire na ngũbia ya ũhiki na akĩhikia Prita. Mutumia ũyũ nĩ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo nĩ mĩnini mũno ũngĩgio na stress ta icio ũranjĩra. Ti gũkũgia ndĩrakũgia mwendwa. Wendo ũcio waku ũngĩohire njeri magũrũ. Muthia out hii ciana ciao kamuria migunda ikigayo mwariku. Haya warauga atia niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita igire kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya niki ndume hau na we na thitima ukaide muonie. Ya igora. Mama gogotie kendo gotari. Thukuru na ndikire haha. Na maneighbor maya. Kuragia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Office cianyu ri. Office citu ri. Ti haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise we deliver. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy President's Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Mwasieko agedia twathiĩka Gudo Road gwa Top Gear gũtinagia ona niĩ nĩ kuondorete nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Gear gũkũ ka Gudo Road. Ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ? Na kanyamũ kau we kũnyitanĩte we ngoja. Nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana tũhorera thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Thimo yaku hinya star 811 star 401 hash nigetha wegera na roboro rwetagwo niguo ndeinaga rutuke kirathimo hari mundu uri kuhuragira thimo ririkana Idoro TV ni mucii wa ini yothe Ngai akurathime iria muthira wokire. Tukicokereria ikereka ritũ ringi hari maundu mengi uhoro wa ugima mwega wa mwiri uhoro wigi ndagitari riu mirimu eno engi na communicable diseases ati ndiarugamire ona covid yoka na nirathie na mbere ndiarugamire na I think thirikari ire guka into power ne gukona mathina maingi muno na especially hari ugima wa mwiri na nikio universal health coverage na gukorwo ati mangigia na services available kuri andu especially thirikari cia thirikari ni kaundu karangenia tondu ngirora mirimu ta cancer iria yari yamurirwo wega TB yarumirirwo wega na tigana TB tondu ni communicable sukari mirimu ta pressure mirimu ya ngoro mirimu ya meciria before covid mirimu ne yarumirirwo ne thirikari ne yageretie no ne yokire tukienja gugikinya handu ikioneka kai andu othe magaga mirimu ne iri complication na ne iri mathina mari erehaga I do think tari mundu wina murimu ta sukari utaranyua dawa uria kwagirire na ndaguo uria utagirire tondu andu ingi meciragia ringi tondu ndiranyua dawa nie ndi sawa murimu ta wa sukari akomo ne aranyua dawa ni agirirwo ni gukorwo agithie gucekwo kana dawa ici ni irateithia murimu uyu na sukari ugacekwo every 3 months iria twitaga A1C ni agirirwo ni kurwo dawa ici cia sukari rimwe no ithuki korwo ringi ukikona thina wa higo kana thina wa ini no ithukie father aroro kana higo icio ni iraruta wira acoke aroro kana hihi sukari ugikorwo tari controlled mundu ni ekurwara pressure tondu sukari na pressure ni itwaranaga arorwo kana hihi mundu uyu ri ni aranja ku develop mirimu ingita ya sukari na mundu uyu wa sukari ri ni athia kuona ndigitari wa maitho o mwaka rita rimwe tikuga ni murwaru no ni go screen to mathina mamwe ta twitaga jereri cataract ni giaga andu aria me sukari so miaka 20 mbere ya mundu tari sukari na okorwo mundu wa pressure dawa ici ciake ti aditone ahiro miaka 20 aturi anyuaga na ndathia gucekwo kurorwo kana hihi ni ikumuteithia kana ni irateithia dawa ici ni ya digestagwo kuringana na uria pressure irathie kuringana na uria miaka irathie kuringana kana higo ciake kana ni iraruta wira uria kwagirire na ngoro eno igacekwo tondu dawa imwe ni ciendaga guthengio angĩkorwo ngoro yake ni iracenjia we have no nginya na ni gugukorwo na complication nyingĩ okorwo ni ta dialysis andu ni mekuongerereka okorwo ni indo ta tondu mirimu yo ti controlled mirimu ya ngoro ni kuongerereka muno tondu okorwo cholesterol iri okuo sukari na pressure ici ti controlled tondu andu mekugia stroke no nginya tukorwo tukirora na tumenye ona covid yoka ona siasa cioka ona kigioka mirimu ino ndianyihire na mirimu ino ndikiraga oguo ni thiaga igigiana ithia kiongererekaga na uria rongerereka niguo ithia kurehe mathina na njaba ira gutire kindu kiuruta ukiona mundu uroka ni dalili cia murimu tari communicable ungigathi thibitari tondu wina dalili cia sukari wina dalili cia pressure wina dalili cia ngoro most likely murimu ucio ni ukawa wihithiire mundu ucio na 90% ya andu acio
nĩ magiagwo nĩ mũrimũ ũcio nĩ ũmatwaraga nĩ ũmahatĩkaga mũno koguo no nginya thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩkĩoyagĩrĩra harĩa haha tũrĩ no nginya korwo ĩkĩrora mbere mwaki ũyũ kũrũgamia atĩa as we go forward. Na ĩno nĩ policy njega mũno ya 2022-2032 no horo ĩgiĩ implementation tondũ ũngĩrora thirikari nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo policy igĩthondekwo njega no ciũnganagio dust maita maingĩ itikaga implementation no rĩu rĩ no ngũgambĩte ngakwĩra he intersex rĩu ndeto ici nĩ icokete ikarario na nĩ Susan Mochache PS thĩinĩ wa Ministry of Ūgima wa Mwĩrĩ akoiga rĩu tiga harĩa ha intersex ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kuga ũhoro wĩgiĩ teenage kuma teenager na gũtuĩka young adults na gũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ rĩu family yo nyene ũhoro wa nĩ magĩa na mũndũ wĩna cancer cervix hihi ngarama ĩrĩa yũkaga maũndũ macio nĩ mekĩrĩirwo haha ũhoro wĩgiĩ reproductive tract ya ovary na breast ũke ũguo harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu senior citizens na maandĩkĩtwo haha kandĩkwo atĩrĩrĩ menopause na andropause andũ arĩa makinyĩtie mĩaka ĩyo kana hau atĩ pronouncements cia ministry kana na cia thirikari mũico wa matumbĩ marĩa ciarutaga ahingwo nĩ Ngai ahingwo nĩ Ngai atige kuona kahinda ka mweri rĩu ĩyo nĩ menopause hĩndĩ yoka mĩaka ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa rika rĩrĩ inini rĩrotagĩtaga kinya tomere nĩguo bataraga mĩaka menopause nĩ rĩrũtha gũka kuma mĩaka 38 kũrĩ andũ mambĩrie kũrutithania mĩaka 38 no nĩ thiage ona kũrĩa kinya ta 55 56 ũguo so currently Kenya tũramĩona age 52 54 nĩrĩo aingĩ marakinya no ũngĩ 45 45 no young aingĩ marĩ 52 54 nĩho marakinyĩra menopause no nĩ ũrĩ rũtha kũgĩa menopause from 38 all the way to 60 ringana na ũrĩa ũrarĩa kana hereditary kana nĩ hereditary kũringanaga na matumbĩ marĩa wahetwo nĩ mwathani na kana nĩ maitũguo nĩ mwathani atĩrikio nĩ iheo cia Ngai na kana ũrĩa matumbĩ maku maigirwo for example no ũkorwo wahetwo nĩ mwathani maingĩ ũcoke ũgĩe kĩndũ ta viral infection na viral infection ona covid ya nĩ mahũraga matumbĩ so no ehũre matumbĩ macio no enyihie harĩa waheirwo so ũrĩa wahetwo kana iko dia interfere nayo nĩ kĩndũ nĩ mũrimũ wa mũthemba mĩrimũ ĩno ĩngĩ teno tũragweta haha no ethie kahũra matumbĩ ĩyo ndĩhũraga matumbĩ nĩ kũhingaga njĩra ĩyo ĩhingaga njĩra ya kũrĩa matumbĩ marĩrutĩra but ĩngĩtuĩka kĩndũ twĩtaga very severe tũtuĩke pelvic inflammatory disease kana kĩndũ twĩtaga frozen pelvis ũguo nĩ kuga mĩrimũ ĩyo yarutire mahira kuma na kũrĩa njĩra ya mũthamaki ikiambatia iguka gĩitĩrĩra nda yothe koguo nake mũthamaki nake akĩongania ĩrĩa nake mũthamaki nĩonganĩirio hau nĩguo atware kũndũ kũngĩ rĩu ĩyo mahira mau maitĩkaga nda yothe makahũra kinya matumbĩ makahũra kinya mara rĩu ta mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrehagwo nĩ nyamũ gonorrhea na chlamydia icio nĩcio ciĩkaga mĩtugo ĩyo menopause ĩno ndagĩtarĩ rĩ na njĩtĩkĩrio mũthĩ gũtũmĩra kiugo gĩkĩ gũthata kwĩ mĩrimũ ĩngĩthatia mũtumia kana ĩmũime hinya ĩtondũ gwatuĩka atĩrĩrĩ cases nyingĩ mũrona rĩ ti atĩ ũguo nĩguo atumia acio mombirwo no hihi nĩageretie kũruta nda hihi nĩarwarire mĩrimũ ĩno ũgakora atĩ kwaga ũhoti wake wa kuoha nda rĩrĩa arenda nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte gũthata kwĩ maũndũ merĩ kũrĩ gũthata kwa arũme no makorwo matirĩ na mbegũ no marona na kĩmwĩrĩ kwaga mbegũ gũtigiragia kuonana kĩmwĩrĩ nĩ mahotaga alafu mũtumia rĩ kwĩ mathata mĩthemba ĩrĩ one itumbĩ nĩrĩo riumaga rĩgathiĩ rĩgatura mwana koguo no akorwo ndararuta itumbĩ
2 no akorwo ya keri no akorwo ni aruta itumbĩ no gũtirĩ njĩra ya gũthiĩra mĩkiha nĩ yahingirwo ni ya chlamydia rĩu angĩkorwo ndararuta matumbĩ rĩ nĩ ũcio ũrĩiguaga na matirona kahinda ona marĩa nini tondũ kahinda nĩ ũrĩa aciarirwo nĩ ũrĩa aciarirwo kana matumbĩ nĩ mahũrirwo nĩ mũrimũ ũngĩ rĩu matirauma nayo kuhinga mĩkiha rĩ nĩ ya chlamydia na gonorrhea so kũrĩ mathata mĩthemba ĩyo yerĩ okay reke tuke nĩguo njoke kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ ĩno andropause yes nao nĩ ndũĩ acio nĩ arũme na no wega ũtwĩre na ithuĩ nĩ rĩ tũgacemania na mwathani andropause koja nĩguo Kevin ambĩrĩrie kwĩharĩria andropause rĩu atimia rĩ nĩ matuĩkaga nĩ matiga kũruta matumbĩ magatiga kuona kahinda koguo yao nĩ defined very well koguo mũtumia ũrenda kũgĩa mwana ambĩrĩrie 22 18 20 the best time nĩ 18 to 24 no arogĩa mwana o mwaka no hau nĩho hega hau nĩho hega no agĩe rĩu all the way to about 40 nĩ alright no ndagakĩrie hau after 40 rĩu mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkũrĩte na ngoro ĩkaremwo nĩ mũrigo ũcio ũngĩ tuganda na mathaũthaũ macio so arũme rĩu ũtũ address niĩ na ndagĩtarĩ arũme tũkĩrepresent arũme arĩa angĩ me hormone ĩtagwo testosterone nĩwe ĩmatuaga arũme na nĩwe matuaga nĩ mahotaga kũruta wĩra wa mũthamaki rĩu magĩkũra rĩ nĩ thiage ĩthiĩte ĩkĩgũaga na nĩ kũrĩ kinya handũ in fact fortunately arũme ndĩthiraga piũ koguo no nĩ kũhigũka ĩhigũkaga mũno koguo mũndũ warũgaga maita maigana ũna rĩ rĩu nĩ aremagwo agacoka atĩ nĩgũthiĩ gĩthũrai na acoke kana ikuru na acoke akinya kwambĩra akarũgama na in fact by the way kĩu nĩ kĩũndũ kĩrehaga mathĩna psychological ti psychological nĩ physical no nĩ rehaga mathĩna maingĩ mũno mũciĩ tondũ ũrĩkoraga andũ mũthuri na mũtumia mendaine mũno na rĩu wega wa mũtumia ona akinya menopause rĩ ndaremagwo nĩ gũthiĩ na mũthuri tondũ gũtirĩ ũndũ wake njĩra ciake itinacenjia ndeto iria tũiguaga na gũkũ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ mendaga no makinye hau no gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama no mwana matangĩgĩa yes no mũthuri rĩ nĩ arĩkinya atĩrĩrĩ atĩ and especially arĩa mena mũrimũ wa cukari nĩ arĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mũthamaki ndarahota kũrũgama kai cukari wĩ mũru atĩa nĩ mũru cukari nĩ kĩndũ kĩũru rĩu ũgĩkuhĩrĩria na kuga andropause ona ũtarĩ na cukari rĩ mũthamaki ũrĩa warũgama maita matatũ tukũ rĩ arĩrũgamaga rĩmwe mweri mũtumia ũcio nĩ kũhota gwathana kweri ũkaigua mũtumia akiuga atĩ nĩ kũgũkũ thiaga which is so kĩhinda kĩu na nĩrĩo ũigua gũgĩtuĩka kũrĩ midlife crisis athuri makũrakũra tondũ marageria kuona na harĩa mũthamaki angĩrũgamĩra nĩrĩo maratũmĩra tũnyamũ tũtũ twetagwo aviagira na indo ta icio but andropause it's there na ũkagera ha harĩ mũndũ eketuge ndarĩ na lifestyle diseases yes mũtũrĩre wake nĩ abangĩte ũrĩa kwagĩrĩire koguo ndarĩ na ona midlife crisis yũkaga kwĩna maũndũ ũrenda kũhinga no ndũhingĩtie koguo no marĩ nĩekĩte maũndũ make ũrĩa reke tuge ũgĩkinya mĩaka 60 ũguo rĩ nĩ ũkwambĩrĩria andropause mĩrongo ĩtandatũ nĩ mĩega no ti ũndũ wĩkĩkaga o rĩmwe na kũrĩa yũkaga atĩa yambagĩrĩria rĩ 55 ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkambĩrĩria kũhigũka nĩ gũikũrũka ũraikũrũka but macio nĩ mayũ nĩ marathiĩ magĩthiraga yakĩra 60 yes matithiraga biũ in fact no kũrangĩra mũciĩ no nake arangagĩra na marakara maingĩ mũno tondũ nĩ tũkinyĩte kuona atĩ mũthuri angĩkorwo ndarahota gwathana na mũthamaki rĩ
nä eciragia nä arairwo nä akåhå andå nä akåhå andå nä akåhå rä u physical angä korwo ndakåmahå na må thamaki so hau nä ho harehaga thä na na mä ciä mä ingä nä disabilizaga kä hinda-inä kä u kä andropause na menopause tondå othe hormones irathiä na gå kå na gå kå gå tirä å rateithia å rä å ngä no tå kä ragwo atä ta Ibrahimu atä arå no magä nginya ciana mena mä aka igana rä mwe true that gwatie mahä tia no hote gå kä ria må thamaki after a year or thereabout no ahote koguo hä ndä må thamaki å kä ra nä akå gä a mwana tondå må ndå rå me ndatigaga gå tura spams nä atå raga aturaga so atigaga okuo atigaga ciake ituragwo o kawaida citithiraga biå biå no nä igä tuä kaga reduced na homoni ä no ya kå må tua wa kå rå gama koguo na warå me arä a maratwä rorera gå kå rä maciare ciana rä nä rä rä u rä ega optimum nä rä rä u rä ega rä a kå gä a o tå rä a twä rire må irä tu å yå rä agä mwana gatagatä-inä ka mä aka 18 nginya å guo wagweta 24 no ndagakä ria 40 guo atwä ra må ndå rå me o nake agiä mwana rä arå me tirä very limited må ndå rå me angä remä two no atä kana nä akahota kå rera ciana ciake koguo we mwä rä wake rä ndå ä tiwo gå kua mwana arä kå neana mbegå nä å guo no tå kä ragwo atä må ndå angä korwo e må kå rå må thuri ahota kwana gå ciara twana tå kå rå ndiå kagä thä njini arai no kwä na maå ndå ndä meraga na kamau hana matiguaga andå magä ciana tene atä warora kana atä ikaika kahana kaguka nä kå rä horo ta å cio nä kå rä nä atä nä magäaga atä kana kara å rakangairia gakwä ra må thuri thai nä kå rä ambu no marä tä ciå kaga må ndå akå rakå ra fortunately ti nyingä å guo må no na matikoragwo marä tå må thuri tå kå rå no må ndå no aciare ciana ngä gu citarä by the way o tå gä thekaga må ndå e må kå rå no aciare ciana irä kega ona må timia ona må thuri haya nä gå thiä kå rä ndagä tarä rä må irä tu angä tå ra akagä a mwana e 30s e mwana wa mbere rä no aciare mwana å ratigia no aciare mwana wena abnormality 30s itikinyä te gå kinyia hau na kå rä a 45 guo rä nä rä o gå kaga indo ici twä taga down syndrome no 30s to 40 no no kå rä acio akegu rä kå rä mä themba ä rä kå rä mä themba ya atä matumbä nä makå rire rä u acio nä wa no ta mbembe no kå rä må themba å ngä inherited okay so kå rä andå maturagwo na genes cia gå tura ciana ngä gu to kwä na kå rä a twä ka atä rä rä nä å ndå wa rä u ta må ndå nä å ndå wa gå thä nio nä må tå rä re no akaringa tugaga ngari na karo akagä a mä rigo no agä ciana hä ndä ä yo e må kå rå fortunately arä må ndå rå me rä ti å ru må no ethe må hiki må nini if they can no angä etha må kå rå take mahota rä u matukano nona ona ndagä tarä ndagå nä batiä gå tuä ka ndagä tarä no we må no atuä ke ndagä tarä e må kå rå rä u tani gå tirä hä ndä å cangä tuä ka ndagä tarä by the way ngå register no nani thomithio itegå kå hwo thomithio kahora twä na ndagä tarä njä wakahena kä noria njega tå kwamba gå ikä ria na må thenya å mothe na maå ndå maya kå rä andå arä a må no maraharä tondå nä njå nä maranyona kå rä a marä arä a megå korwo makä harä ria debates ici cia deputy president na arä a marakä rå ä ra itä icio na the presidential maå ndå maya ma health policy ya 2022 na 2032 no twende kå rä a må rä mwä kä rä re må no kå igua å horo wä giä å gima wa mwä rä andå aya nä magå twä ra å horo wa economy na no aingä mathå kirie andå aya ti andå haha hatirä ngai
andu amatira umiro ganda mare guku kwanja mathina maingi nio koguo no horo igi ugima wa mwiri no twende muno kumenya meciria mao mahana ate hari horo igi policy no ya 2022 2032 kumana no horo igi reproductive health policy hihi maundu macio mahana ate tukwamba wikiria tucokeria kahinda atari haraya kayo ginya ndori mutumia ni uhinyagia ici tiroka kuhinyana itiroka mitheko ona tikabogia kindiria atiriri ndikwendete ndina mundu ungi ndiri na mundu ungi nduri na mundu ungi tondu nuriki no korona ni wathukitie njeri ukamwira ndi mutumia uyu ni miaka ria ndina ni minini muno ngigio na stress ta icio ranjira tigukugia ndirakugia mwendwa wendo ucio waku ngiohire njeri maguru. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Ewe ni we ngiri no kumana idari kana atia we ndiakwira na itinegana ero kari u mwathani igutukanio na we wadisowe yao kutuka deda ngakure matu na snacks managi tukaiyuririria uguo ni gwafundurukia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukindirie kwa Ngai na maguru mere ground ikire sawa uteti naguo ukarika kamango we micii igatiganirio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki micii ni ndogo o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini o guku kwa Inoro TV. Golden Dreamland and Properties Limited nikoroboetie weo tuire wedete kuigithia mwena wa Malindi ukaga kamweke ni thini gwa project yao ya Malindi Precious Gardens. Ni project ire dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kuina mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitiri ni mugashirithie ishine broti cia 50 by 100 ire irakoheka mweke ga kurima waka holiday homes ona kana nyumba cia ukomborithia. Thogora ni ciringi 120 hamwe na marihi ma title deeds. Hari rabuku na ciringi 35 hau ukegwatira mweke wa guthii na gucoka na ndege uhoro makiria tuhurire 0718004455 kana ucere wa Firu Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Itikia senator kimawira matatu no ure we bata muno no wakorora indo cia muingi itikore mbeca nyingi ni ciuraga ne tothoma magathiti-ini na gitumi kiria kinene muno ni tondu senator na governor kaingi makorwo magika campaign me hamwe kirori-ini kimwe nikio twitaga mugithi na magathie thigi no makaneana mbeca hamwe agiko ni gukororwo mbeca ni mundu independent nigetha andu aya matikana korwo ati ni maiguithanirie ati guti ungirora uri ungi. Senator Kioge ni John Mogwe na Rori ni JM. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana kwa duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210 watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. tugicokereria riu ikereka ritu ria mwisho tondu ndakwira tugithie na mbere na kimuri ta giki kuria muri wa contact governor atongoria mumorio muno horo igi ugima wa mwiri
macio mangĩ maita maingĩ no kũmũhenia ime ũkorwo makĩmũhenia no horo ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ no arũmwo nĩ nyoka mwana hihi nĩ ohanda maũndũ macio tugaga ĩyo nĩ njogu ĩkoragwo ĩ gwaku maya ma ciaca mekũrĩka thutha ndagĩka 25 nyonaga mũno mbeũ njĩthĩ ĩgĩtwandĩka kũrĩa ng'enda tũcokagia ithu mbera thutha ndĩkũ 25 ũgathiĩ na mbere na ũrĩa wĩkaga na niĩ thiĩ na mbere na ũrĩa njĩkaga. Moderator wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ Reverend Thego wa Matahi orĩtie atongoria na mũingĩ wa Kenya gũthingata thayũ na gũkiranĩria rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana gĩtigĩtie thikũ 25. Ministers and spouses. Tuwale video kwa pamoja nasi so that you are able to save time. She was a teacher from the same location. And who was ministering with her husband. We should remain prayerful. We should remain vigilant, because at 30 days now we shall go to the polls, and we advise that people vote peace first before voting for their political parties of choice and the candidates they will vote for, to vote for peace. Because after the elections are done, we shall need to live with our neighbors. We know that it is all in vain to get divided, because the leaders we get divided over are not as disunited, are not as divided. Eni, ucio nĩ moderator witũ na bithi ĩtũigire gũtikũrumanĩrwo etagwo Reverend wa kanitha wa PCA mũthuriti Thego wa Matahi mena SG mũthuriti Reverend wa Ihenya. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka wathani na ũtongoria mwerũ University-inĩ ya Kenyatta thutha wa ũrĩa ũrarĩ Vice Chancellor wa Kenyatta University Professor Paul Wainaina gũtiga wĩra kumana na ngucanio ya mũgũnda. CS Magoha akĩingĩrĩra ndereti ĩno oigĩte mĩgũnda yothe nĩ ya thirikari na ĩgũtũmĩrwo ũrĩa thirikari ĩrenda. Owns everything, including the land that I'm standing on. So if by the wisdom of the government, when government pronounces itself in a manner that you feel is repugnant to you as a person, the most honorable thing is to walk away, isn't it? May decide that this school, the site is very good for a nuclear facility. Once it passes through the cabinet, who do you think you are that you are going to say you are not going to follow? It doesn't belong to you. Serikal ni serikal. Are you together? And it is by law established. The government should therefore use the right channels. They call the council, they call the vice chancellor and deliberate. Because the vice chancellor is not defending the land for his own interest. He is defending the land for the interest of Kenyatta University. Ũngĩthoma handũ hangĩ nĩ kwĩragwo kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition. Compulsory acquisition. Notũguo minister arakiuga atĩ no tũkorwo haha tũikarĩte thĩ no na gũkũ thĩ ũgoo kwĩna maguta. Rĩu kwĩrwo na mũgũthamia kambuni ĩyo tondũ hau rungu hena maguta. Rĩu nĩ discussion no mũno ciana mũgĩthome maũndũ maya cukuru tukaga ĩkoragwo ĩhana thani wĩkagĩrĩrwo irio karĩa no ndũrĩaga thani ũguo na ciana mũgĩthome matigane na ũhoro ũcio ningĩ marakĩrĩ mbere yanyu thĩinĩ wa macukuru macio. Tũgĩthiĩ gũtiriha kwa andũ arĩa marakwĩrorera na andũ nĩ makenaga tũgwĩtaga nĩ tondũ wa arĩa maroka mone ona warĩ mũirĩtu ũthiĩte ũguo watara na ndaigua ta tũcukuru tũingĩhĩte. Rĩrĩa twĩrĩgaine twarĩ aka tũtano ndĩna mũgwanja twĩrĩ kaĩ tũrarĩ twa mahatha nĩ aciari aingĩ na ngwenda gũcemania nĩguo nyone rĩrĩa ngakorwo na ndakinya harĩ ũrĩa ngakorwo tũgĩthiĩ gũtithia ndagĩtarĩ
ungira andu atia twerekeire githurano riu wikire ngofia ici igiri ngofia ya coco ngofia ya ndagitari tugwe conduct atia tondu githurano giguthira tau nyonaga nyanake igitwandikira hana njenga ikanegena na tutimacokagiria no tumera mandike mejoe thiku ni 25 ukumera atia na muno kuri atongoria aya mareta ite na te policy eho no hihi implementation ati no koragwo na thina ati gutire bururi ungirugama andu akuo matari na ugima wa mwiri ucio ni guo ndu wa mbere ona ni irio na ugima wa mwiri icio ire kuoneka ri riu no uhote kuona andu agwatha tondu ni andu agima ni andu mareciria wega so korwo aria makuoya thirikari no moe ikinya riu ringi ma make sure policy no ni ekirwo na ciana citu ni ciathomithio maternity ni ciagira atimia ni matiga gukua magiciara. Can you imagine tariu ithwe guku Kenya turi atimia kugiciara atimia 100,000 gukuaga atimia 460 uguo ni undu moru muno tondu kundu tana kuria Sweden makuaga 6 na riu policy ta ici cituire cigeragia gukinywa tondu ni tugeragia guikurukia in fact ona tutienda tutiuga tukinye 6 tana ku tugaga tugume 460 tuke 147 na riu turi 460 147 uko percentage yake ne kugate kugiciara andu atimia 100,000 ri 147 ni magukua hari acio maraciara 100,000 na hi makue hamwe na kinya ciana ciao ka magitiga ciana cire cia ndigo rimwe na ni ndeto cia mboco ni rimwe ni ndeto cia guciara no undu wothe ukuruhanirie no ciari so korwo twahota gwikira policy ici tuhote guthomithia aria maroraga atimia mari nanda tuhote guthomithia ciana citu uge niguo matikanyite nda na matikanyite mirimu iria ingituma magatuika ni magukua makiciara tuhote muno guthomithia andu kumahe ugi tondu mari na ugi mundu ni arimenyaga ndathie njire no guguthio na mahote gweterera so aria mareka campaign dingi mori atiriri moe ikinya riu ria kuhe andu ugima wa mwiri mahe andu irio na mahe andu ugima wa mwiri nicio nicio indo cieri na ugima wa mwiri ndungionekana utarathomithia andu so mahe andu knowledge in the na itana thiko daktari ona mikirire ya nguo ati rimwe ni marohanda muno makienda kuhana ta thuraku no thuraku yana bakanyitia ndio kana etwo corset na nguona kumahohoma kona reki mutumia ni ohete nda nona iria rekera ndio kana matha so kona ici muhohomire ndara retekera nacio guku irio cia ciana na kuhecio huona ngucio tondu maenda cikauta takaya wana ndiageire ciana kuria tumia cio tondu ukirora ndwe na thina no maundu ta macio na riu na miaka mingi onawanjitwo gu celebrate birthday October 4th 70 yono kinya tugoka na ndova ndova ni ndu ndova nene kira ne mburi diga gitikira kindu itoi tugoka kinya na muthinji we ona tugoka na utara we kiroge kana haku igatu Deule kari na mekirira yao ona gukaga horo ingi modernity deule twatimia na twathuri na twatimia menada mwire ndubati kunyitio kuhohomwo mwire uri liquid igireithiaga uri thakame na uri liquid ikitagwo lymph na lymph ni wethiaga ikirutaga giko giothe kiria kimwiri ikihataga giko kiria kimwiri igatwara ngai-ini kana igatwara ini-ini cikoragwo so if ungihohoma mwiri lymph ni remagwo ni guthie ni remagwo ni kuflow tondu ndikagio na mahinya koguo ungihohoma ni kuri maundu maingi ukwirehere kinya ona kuhohoma nyondo icio cia kuongithia mwana ungihohoma muno
ukorwo wari wa kirika kiria kierekeire gugakia cancer ya breast ni ukugia ni undu wa kuhuhuma tu so mere ne batie gukorwo ikare ere furi not hiyo okay ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ gũtiriha tondũ wanakorwo US wĩ gũkũ ũngĩtigĩra andũ kiugo kĩrĩkũ na mũno ku guide campaign rĩu tũria andũ rĩu ndeto cia matũhũhũ nĩ irathirĩra twerekeire maũndũ serious tarĩu niĩ nĩ nduĩte andũ akuothe nĩ ndĩramenya nĩ angaikirie kura na ndirera mũndũ ndĩkĩtie gũtua nĩ njũĩ nĩ ũrandũ kanjĩre ako ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tondu ngĩrora nĩ ũrora campaign andũ marathiĩ microphone ke oyuni na andũ mũhatĩkano wa andũ ateti o ene na policy tena hota kũra tũgwĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ona allocation ya budget matirĩ maratwĩra niĩ ndatuĩka president ngarokĩti tiga Babacare ũcio nĩ makĩarĩtie ũhoro ũcio ũhoro wĩgiĩ insurance ndĩrera gwateta rĩu kandi ona tũngĩkorwo twĩ nacio kwĩ mũrimũ ũngĩrwara ũkoreo nĩ gĩtheko ndĩngĩhota ũkũramata harĩ ũhoro mwega wa mwĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gwĩkĩrĩrwo mũno tondũ debate nĩ iroka Tuesday twĩna ĩmwe ĩngĩ nayo twĩna gũciria kiumia kĩrĩa kĩngĩ tũgĩthiĩ gũtiriha mweri ũyũ wa mũgwanja nacio nĩo megũka gũkorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari niĩ kĩrĩa ingĩka ndigwĩciria mũteti no hote gũkĩmwarĩria tondũ rĩrĩa akĩrĩ na program yake no ingĩtarĩria andũ aitũ ndĩmere hĩndĩ ĩyo mũndũ akorwo akĩiga ngoro yake kando rĩu avotane na meciria arore no ũngĩhota kũmũguide no ũngĩhota kũmũprotect no ũngĩhota ona njiarwa na kĩ kũ-improve ũtũũro wao na through that tondũ ũkorwo ũrĩa mũthenya ũmwe but you make a decision ya mĩaka ĩtano kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kwarĩria nĩ ciana citũ tondũ no tũgĩciĩtire ciana teenagers ya tũkwaragĩrĩria ũmũthĩ ndĩmere gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ũtũũro-inĩ ta kuonana kĩmwĩrĩ kuonana kĩmwĩrĩ as much as pressure maraigua as much as short it last nĩ kĩndũ kĩ goro tondũ mũndũ ũyũ agĩa mwana ũyũ kũrera kwĩ goro mũno kĩmeciria kĩmbeca na everything angĩhĩtiagie mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ ahota gũkorwo rĩngĩ agĩkorwo nĩ ndawa gũtũra nyuaga na so before mũndũ ecirie gwĩka kĩũndũ kĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ-engage meciria make ecirie kana nĩ ready kũdiru na consequences iria ingĩhota gũkorwo ikiumana na kĩũndũ kĩu na also na ithuĩ tũrĩ aciari tũkorwo tũgĩcokereria harĩ ciana citũ tũkorwo tũkĩaria nao make them friends make no create time nao always ciana ici nĩ ikũheaga ndeto na through that nĩ mahotaga gũkorwo makĩoya the good things iria rĩngĩ makorwo na strong characters interact na peer nĩ ũndũ wa peer review na njamba wĩra ciana icio na wona inenehete teenager ici citiũĩ maũndũ they're still teenagers ona mangĩraiha ta mĩtĩ ona mangĩera nĩ kanua tondũ nenda kuona atĩ harĩ ũkinyĩte na kanua koja ta waku nĩ arĩ igũrũ waku ũcio ndoraga igũrũ nĩ araihire hanini wakwa igũrũ rĩu ndĩmũroraga igũrũ but I always made that known ndakanginyĩra no ũkĩmũ-address ũkakĩmũ-address na gĩtĩo no ũkĩmenyaga nĩ mwana aciari nĩ tũmenye ciana icio cianeneha no teenager they still need us they still need us rĩu rĩ andũ megũkorako niĩ ngoragwo harĩa rwaka wahĩtũka kahigo wahĩtũka Joyland ũrorete ndenderũ stage ĩtagwo kahigo na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tũkoragwo on the left side na namba itũ ĩkoragwo 0722 150 620 ndagĩtarĩ nĩ kugĩte nĩ kũgeithania kũrĩ maitũ nĩ ngũgeithĩtie mami na nĩ ngũgeithĩtie tũcũcũ twakwa no ndĩ andũ angĩ ingĩenda erĩ kũgeithia wa mbere etagwo Esther Muthoni ũkoragwo na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthakwa nĩ mũrata wakwa mũno na akoragwo na ngwacĩ nyũmũ kũruga gĩkwa yonde gwĩtihia ndũkane nake ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgeithia etagwo Elizabeth Wambui akoragwo na kũrĩa o Kalau and then nĩ tata ũmwe ũrĩ muoyo na mama ũmwe ũrĩ muoyo tata wĩtagwo Wangari na mama wĩtagwo Kagera acio nĩrĩo ingĩenda kũgeithia no mami nĩ ngũmũgeithĩtie asante na ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Nairobi Hospital Doctors Plaza thimũ itũ nĩ 0721938208 nĩkuo tuonekanaga na no tũrona atimia na
kuma advice na nitugukorwo tugitambaruka tugithie counties kwaria na tari hau kejie ndagika ta ĩmwe kana igĩrĩ mũgathire kaunti icio na mũrenda ndocio mamweterere ate tayari nĩ twambĩrĩirie in fact ona tiga nĩ ũndũ wa covid rĩ nĩ tũngĩrakoretwo tũthiangĩte turenda kwaria na tarĩu na kũrĩa gwĩtagwo Kajiado turenda kwambia kwaria na athuri nĩguo matuhe rũtha rwa kwaria na atimia tayari kwĩ cukuru tũtangetete iria tũgũthiĩ kwarĩria na ma headmistress magetĩkĩra through Ministry of Health magetĩkĩra atĩ no tũmarĩrie ciana icio so nĩ ũndũ tũrambĩrĩria upesi na nĩ tũrĩra citizen yũke ĩtũteithĩrĩrie nĩ mũranyitanĩra na county government yes tarĩu twĩna county government no nginya tũgathiĩ tũkamahoya rũtha na magetĩkĩra na tũkaheo rũtha nĩ mũreka medical camps medical camps nĩ irĩ kinya turambĩte nĩ ũndũ wa covid nĩ haraganĩtie maũndũ maingĩ so no rĩu rĩrĩa tũrĩkinya atĩ no andũ no macemanie gĩkundi kĩingĩ tũtarĩ na guoya nĩ tũrĩkinya gwĩka medical camps but the main thing rĩu twambĩte gwĩka nĩ kwarĩria andũ kũndũ andũ mangĩikara matakuhanĩrĩirie mũno kũmarĩria kũmahe ũgĩ ũyũ na kwarĩria especially ciana kũmatũma memenye ũrĩa mabatie what we call age appropriate tutirathiĩ kwĩra airĩtu a mĩaka 10 ũrĩa tũrera airĩtu a mĩaka 18 turamahe according to their age na nonaga magĩgũthikĩrĩria makororete mũno tondũ gĩtũmi nĩ atĩ ndeto ici cia reproduction ndeto ici cia mĩrĩ kwanja ya atimia itiaragĩrĩrio matiũĩ no nĩ ũkuona magĩcinika magĩthekatheka wauga ũndũ ũkona nĩ mathekatheka nĩ mwaragia cararũkũ nĩ twaragia cararũkũ tondũ the unfortunate thing is already aingĩ nĩ moĩ no mamenyire kĩmahĩtia tondũ tayarĩ mena nda so rĩu ngeciria atĩ narĩ korwo nĩ twathiĩte gatene no ũkorwo nĩ tũngĩagirĩrĩirie mũirĩtu ũcio kũgĩa nda health seeking behavior aca icio matiendaga in fact marũgamagĩra school nurse kana makaga kuga at all matikwenda gwĩciria ũru wa young people ti ũru ũrĩa mombĩtwo nĩ atĩ they are invincible matingĩhutio nĩ kĩndũ so ona magĩgakinya gũthiĩ kũria ndagĩtarĩ atĩ ndiraigua wega rĩ mĩrimũ ĩkoreire mwĩrĩ so rĩu tũrenda kũmamenyithia atĩrĩrĩ ti thoni na ti ũru kwĩmenya na wona hagĩcenjio na rĩ ũkamenya ti wega kana ũcio nĩ nomo ũrako kũrĩa mũracemania na conflict ya ũndũire ũguo no mũrĩta cibũ cibũ tũmetete mũno tũtithiaga o ũguo nĩ twambĩte tũgeta cibũ tũgeta anene a mathibitarĩ tũtithiaga o ũguo nĩ twambaga kwaria nao na magatũhe rũtha ndagĩtarĩ njũĩ wĩna ciana nini na njũĩ njũraga wa gĩthĩnji nĩ anjĩra ngorwo ngĩtiriha ũhoro wa kũrũmĩrĩra kana ciana nĩ iratũmĩra mask kana itinatũmĩra mask kana twagĩrĩire gwĩka atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũ-ensure nĩ iratũmĩrwo na nĩ twagĩrĩirwo wĩ mũciari ona akorwo ensure mwana waku nĩ akua ka mask mũthomithie bata wayo tondũ covid yes ona akorwo nĩ thiĩte thĩ kwĩna mĩrimũ ĩngĩ ta TB na TB ciana icio rona igĩkorora nĩ hinya mũno kũmenya gũkorwa gwa TB gũkorwa kwa flu gũkorwa gwa covid kana kwa homa na ciana ici kaingĩ itirĩ social distances kaingĩ ũngĩkarora ciaranagĩrĩria ona nĩ iceaga nginya iciko ona mask ici nĩ iceaga ciana irainũka na mask icenjanĩtie icenjanĩtie ũũ no kũigua ng'ania nĩ akorwo na mask njega kũngĩra nĩkĩo nguire atĩ yake ĩna mahũa no nginya na ciana ibundithio kwĩyoga moko kwĩyoga moko asante tumana ndagĩtarĩ Jane Wakahe kuma kũrĩa Nairobi Hospital na kwĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ mũno kũrĩa atumia na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga kuma St Peter's and Hospital tũkorwo twĩ na ndagĩtarĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa radio itũ ya Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ no tũgũkorwo tũkĩhĩrĩria maũndũ maya marĩa marathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ nginya kĩhuti na tũgĩcokia ciũria cianyu kuma thaa 4 nginya thaa 6 aruna akwa Michael Njenga
na Professor Ngugi Njoroge ndirerwo makinyite ko ndirerwo mekure mwena wa Meru mariko ndirerwo ene mekure Roiri na mareketie Kanjai Muthara Kageta Rare Mutuati Antubetwe he kegushani godomi Antibetwe Athiru Urunjine Mauathi na Mekindori ona ngigwetoria tondu guthi kumaririkania ati twaroireiro ya thiundu mwe na koyona gema mwe matuona aremwe makienda guikara ta matakiri amwena oyo muno mugenda ihinda riega ne jona ke kenwa korana ukoragio kakahinda gatari haraya muthenya wa rucio ne jona mwakomuna timu ingi thino muthenya wa Friday no tugudai kura tucemanie kura hwaini kuma thaa 4 kinya thaa 6 cia utuko ithagumia ritu ria muthenya wa umuthi daktari undu mwe twehitithe tutikariganirwo ni ithagumia Thafuri eni Thafuri 46 emwe na igire Ngaire niwe mutugitiri na nowe hinya witu akoragwo ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi iria turi mathina-ini tondu ucio tutingitigira ona thi ingithingitha kana irema igwe iria-ini. Thafuri 46 kamari kemwe na igire Ngaire niwe mutugitiri na nowe hinya witu akoragwo ehariirie hingo ciothe gututeithia hindi iria turi mathina-ini tondu ucio tutingitigira ona thi ingithingitha kana irema igwe irimai kana irema igwe iria-ini. Mugenda ihinda riega riu na ithue tugithie tukagiethe gacai ga ukinywa gacai na koru acha cai ni mwega ndo icio ingi andu matige ni wakigua tugukorwo tugitiga mugenda ihinda riega na mugenda mathenya mwega. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Root Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy President's Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Kura yuko kayo ginya ndori. Mutumia ni uhinyagia. Ici tiroka kuhinya na itiroka mitheko. Ona tikafongia kindiria atiriri. Ndikwendete ndina mundu ungi. Ndire na mundu ungi. Nduri na mundu ungi. Tondu no riki. No korona ni wathukitie njeri. Ukamwira ndi mutumia wa uno we miaka ya ndina one menini muno ngigio na stress ta icio ranjira. Tigukugia ndirakugia mwendwa. Wendo ucio waku ungiohire njeri maguru. Go back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Ni ceceni ya Inoro TV.